Akiaria arĩ mwena wa Kũũrio hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia thĩ yothe, Gavana wa Laikipia Joshua Irungu augĩte harĩ bata wa atumia kũmenya atĩ mĩtambo ya kĩrĩu na ya ũkinyanĩria nĩ ĩcenjetie mĩkĩre ya maũndũ na gĩkĩro kĩnene, na uguo atumia matibati gutigwo na thutha. Kitu ya muhimu sana kwa kina mama kujulishwa hayo na kutumia hiyo teknolojia ya digital inaweza kupatanisha yule mama ako na products na yule mtu pale nje ako na shida ya ile product. Irungu augĩte thirikari yake nĩ ĩheanĩte gũtabarĩra motungata ma ũkinyanĩria wodi-inĩ ciothe nĩguo gũtigĩrĩra andũ aingĩ nĩ makinyĩrwo nĩ ũtungata ũyũ. Kupitia hizo hata akina mama watafaidika kufanya biashara kupitia the online au digital technology. Na atumia mathomithio kuhuthira njugire ni wega mahuthire kinya thimo ici cia digital ni tondu maundu ni maingi ma atumia marakorwo website ni no ringi mutumia ucio ndoi kuhuthira koguo ni tukinyete makinya maingi tukona governors magithurwo atumia tukona senator mari aingi na kuona ndũrĩrĩ cia ũrĩithi a mahiũ no ciĩyũkĩrĩirie. Mũtongoria wa gĩkundi kĩa atumia a mwena wa Laikipia Rũgongo Esther Kararu augĩte atumia aingĩ kuma mwena ũcio nĩ marebundithia kũhũthĩra thimũ ciao cia moko gũtabania thũgũrĩ cia nenda-inĩ oro na mĩcemanio, ũndũ ũrĩa ũramahotithia gũkinyĩrana na ũrĩa maũndũ maracenjia. Katika zile vikundi ya wamama unakuta wako na WhatsApp groups na hapo wanauza shena zao, wakitengeneza shanga zao wanatutumia na sisi tunatumia wafadhili marafiki zetu. So teknolojia japo ni kiwango cha chini lakini iko katika kijiji na inatusaidia sana. Ngiribotere Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.